Ziku idhatha tu bere ya theo the kuririkana. Muthenya wa kuhurana no huthiri wa bake anyitite mi hongeine cia ugima wa mwiri. Bodi ya kuramata uhuthiri wa bake hamwe na atongoria a kidini kaunti-ini ya Nyeri ni mamenereirie wongerereku hari uhuthiri wa bake na muno makiria gatagati-ini ka mbeu njithi. Bagiti oyo the ya thigara kana indo icio ni yagiriirwo gukorwo na mbica ironania ma merimo eria yonekanaga merimo ta ya kansa cia magego cia mimero cia nda andu matinetio magoro maniuro maitho andu athe aria manyuaga thigara ni magiriirwo ni kumenya ate ne kore na mafisha macio bake iranite gukorwo ikiendio na njira ya hitho mbeu njithi ario maragiritanio nayo makiria anyitite miaya makiuga ni marageria na njira ciothe kurwa no huthiri wayo turagaria kuria andu atiriri na ri korwo uhoro uyu wa kuhuthira bake tondu ri na benefit yothe uhoro wa bake ndikire irio ndikire dawa ikoragwo rugamire ha na niguthukia bodino ona kuri uguo yugite ni gukorwo ikirunga kuria kuogomu ni gathe mukwa na njira ya kuhitana na aria maramiendia ona kana kumihuthira na kuogwo mundu wothe county serious yothe turathie na iria ingi urionekaga akiendia kamwe kamwe ni ari nyitwo ni watho turagirereria ciana cito iria cia university kana cia ma college guhutheri wabake ni undu wa merimo iria tuonete bodino itafanitie mucemanio yo mbere ya muthi wa thi yothe wa kurwa no huthiri wa bake uria ni wa tariki 31 mweri ni uyu handu ini Hakameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.